Hindi ya mathomo kuri atumia aria mohete nda wadi-ini ya Ngariama Gĩcũgũ kaunti-ini ya Kirinyaga maria mekuhario ni MCA wa wadi ino Mũrĩithi Kĩbĩnga thibitari-ini wa Kĩamũtũgũ niguo kuhe atumia aya mathomo maria magĩrĩire megitĩre hamwe na ciana iria makuĩte. Hindi ya mathomo maya atumia aya ni mahinyĩrĩirio gwĩkinyia thibitari-ini kaingĩ niguo gũthimwo mũrimũ wa kũhaica thakame kuona nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩria ikuũ kũrĩ atumia arĩa mohete nda. Nĩ tuonete mathĩna maingĩ marĩa mekuo thĩinĩ wa atumia arĩa mohete nda, makĩria ni high blood pressure kana thakame gũthiĩ igũrũ na mũrimũ twĩtaga preeclampsia ũrehagwo ni high blood pressure, na mũrimũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ among the highest killers thĩinĩ wa atumia arĩa aritũ ũngĩaga gũthondekwo. Atumia arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga rĩu matirĩ na guoya wa kũgĩa ciana. Marĩa ndathoma maingĩ mũno mũndũ nĩ mĩrĩre, kwagĩrĩirwo kũrĩa irio kũringana na groups iria gũtũthomithio gũkũ rĩrĩa mũndũ oka clinics, kwagĩrĩirwo kũrĩa groups ithano cia irio o mũthenya mũndũ agatigĩrĩra na nyua maĩ ma kũigana, na ndawa iria mũndũ akoragwo andĩkĩrĩtwo cia IFAS iria gwagĩrĩirwo kũnyuaga o mũthenya mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũinyua. Kiriniki twerwo mũndũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire abataire nĩ gũka kiriniki o mweri rita rĩrĩa werwo. Haya, wa kerĩ wona oko wĩna thĩna ndũgakire mũciĩ, wagĩrĩirwo gũka thibitarĩ. MCA wa Ngariama Mũrĩithi Kĩbĩnga ũrĩa nĩwe ũharĩirie mathomo maya nĩeranĩire gũtwarithia na mbere mũbango ũyũ kũrĩa ningĩ egũkorwo agĩtuga atumia arĩa matanahĩrwo na ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kĩamũtũgũ. Ũmũthĩ atumia nĩ mathoma, mũndũ agĩa o nda rĩrĩa wete nda, maũndũ arĩa ageragĩra na process iria agĩrĩirwo gũkorwo agĩtake, irio iria agĩrĩirwo gũkorwo yakĩrĩa, clinic gũka kuona ndagĩtarĩ, mwana nĩ tũigua nĩ athaka mathaa mana, angĩaga gũthaka mathaa mana at least after 4 hours mũtumia nĩ agĩrĩirwo gũka, ũcio woyete nda nĩ agĩrĩirwo kuona ndagĩtarĩ ayo advice ya ndagĩtarĩ amũrore nĩgetha mwĩ advice nĩ ũndũ wa condition ya mwana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngariama Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.